He leadeth me, oh blessed thought, oh words with heavenly comfort from. Whate'er I do, whate'er I be, still 'tis God's hand that leadeth me. He leadeth me, He leadeth me by His own hand. He leadeth me, His faithful follower I would be, for by His hand He leadeth me. Sometimes it seems of deepest gloom, sometimes where Eden's flowers bloom, quiet waters or troubled seas, still 'tis His hand that leadeth me. Gai tole gai wa family kana God is concerned with our families very much. Na ni gai ukenagio ni family hediria family irugamite wega. Na nikio nginya haria mugunda-ini wa Eden, what he started, he began a family. Ambĩrĩirie family. Na niguo tuonaga Adamu akimũrathima na Hawa agicoka akimarathima na ciana, and that is a family. No ni kwira ati our God is really concerned na family cito. Ngai ni concerned muno na family yaku. Ngai ni concerned muno na family itu. Ngai ni concerned muno na family yako. Ngai ni concerned muno na kuria umete. Na tukiandikirwo na ibuku rĩrĩa Luka rĩkĩhingũrwo rĩgatũhe rũgano rwa mũthuri ũyũ wetagwo Zakaria. Na family ĩno ya Zakaria nĩ yarĩ na maũndũ mana marĩa ingĩenda tuone. Na ũndũ wa mbere atĩrĩrĩ, Zakaria ndarĩ mũthuri tu wa mũtumia ũgwĩtwo Elizabeth, no nĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai. He was a priest in the temple, na nĩ arutagĩra Ngai magongona, na nĩ arutagĩra andũ magongona. Na ũndũ wa mbere nĩ atĩ arĩ mũthĩnjĩri Ngai gwake na mũthĩnjĩri Ngai kanitha-inĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũngĩtua kũrora mũndũ ũgwĩtwo Zakaria, nĩ tũkuga atĩ arĩ mũtungatĩri kana arĩ mũtungatĩri at a very high rank, na tũngĩmwona no tuge tokorwo arĩ mũndũ ta bishop. Na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona mũtungatĩri nĩ marĩ na mĩri ya ũtungatĩri. Ũngĩthoma hau verse 5 ĩraiga atĩ we Zakaria aimĩte mũhĩrĩga wa Abija. Na mũhĩrĩga wa Abija ũngĩtuĩria kuma ibuku rĩa Leviticus warĩ mũhĩrĩga atungatĩri kana kũrĩa athĩnjĩri Ngai moimaga. Nake mũtumia wake nĩ Elizabeth, nake aimĩte mũhĩrĩga-inĩ wa Haroni. Na ũrĩa tũĩ ithuothe nĩ atĩ Haroni nake arĩ mũthĩnjĩri Ngai. Na koguo ndũkanjũrie kũrĩa macemanĩirie na ũrĩa macemanirie magĩũka kuma kwĩ mũhĩrĩga wa ũtungatĩri nginya mũhĩrĩga ũyũ ũngĩ magĩcemania na makĩhikania, othe maimĩte mũhĩrĩga-inĩ wa ũtungatĩri, and therefore they had the foundation and the roots of a priest. Na ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko magatwĩra atĩ andũ aya marĩ athingu maitho-inĩ ma Ngai. Mathani arogocwo. They were righteous before the eyes of God. Ona me family ũguo matiĩkaga maũndũ nĩguo meke, no nĩ tũramenyithio atĩ andũ aya nĩ monagwo marĩ athingu nĩ Ngai, na nĩ mathiaga na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Ngai. They were righteous before God. Maandĩko thĩinĩ ibuku rĩa Thaburi makaiga atĩ naguo ũthingu na kĩhoto nĩkĩo mũthingi gĩa ũnene wake. Mũthingi wa ũnene wa Ngai ũkoragwo wĩ justice and righteousness. Na andũ tũkerwo atĩrĩrĩ, nĩ marĩ athingu meta family. Hihi we na family yaku-rĩ, nĩ mũkoragwo mũrĩ athingu mbere ya Ngai? Ona gĩkorwo we no wiki ũhonokete gwaku hamwe na ciana kana kwĩna andũ matarĩ ahonoku-rĩ, hihi we-rĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũthingu thĩinĩ wa Ngai ona thĩinĩ wa family yaku? Ona kũngĩkorwo ũracabu kana ũratungata gatagatĩ ka andũ matarĩ ahonoku, hihi-rĩ we-rĩ nĩ ũkoragwo wĩ mũthingu? Maandĩko magatwĩra atĩ family ĩno ya Elizabeth na Zakaria,
family no mari athingu mbere ya Ngai. Na ndũngĩtũrona nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ matĩĩte kana nĩ mathia na mĩthiĩre ya kũrũmia maathani mothe ma Ngai. They were obedient to the commands of God. Ona magĩtungataga na makĩmenyaga atĩ ithuĩ nĩma nĩtũronetwo nĩ andũ na nĩma nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũrutĩra Ngai wĩra, nĩ mathiaga na mĩgendere ĩrĩa ĩtanĩtio na maandĩko kana na ũnene na kiugo kĩa Ngai. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona marĩ athingu, ona maimĩte thĩinĩ wa foundation ya ũtungatĩri, maandĩko makaiga atĩ nao marĩ akũrũ. Na koguo andũ aya nĩ andũ maikarangĩte mũhuro ũyũ wa riũa. Na ndĩrathoma commentary ya scripture no, na he mũndũ ũraigaga atĩ hĩndĩ ĩyo ũkũigua Bibilia ũkĩaria ũhoro wa gũkũra, it speaks about a person who is 60 years and above. Na koguo andũ aya Zechariah na Elizabeth, they were past 60 years old, kana nĩ makĩrĩte mĩaka 60, marĩ akũrũ, no nĩ makoretwo magĩtungata Ngai mĩaka-inĩ ĩyo yothe. No ũndũ ũngĩ tũrerwo mũhari wa mũgwanja nĩ atĩrĩrĩ, nao matiarĩ mwana nĩ ũndũ Elizabeth arĩ thata na marĩ akũrũ o erĩ. Mĩaka 60 andũ aya maikaranĩtie matiarĩ mwana. Na ndĩrenda ũnyite ũndũ ũyũ, andũ aya ti atĩ matiarĩ ahonoku, andũ aya ti atĩ matiathiaga na njĩra iria ti atĩ matiathiaga na njĩra cia Ngai, no nĩ marũmagĩrĩra maathani mothe ma Ngai. Nĩma marĩ atungatĩri, nĩma nĩ marĩ athingu, nĩma nĩ marĩ kĩrorerwo thĩinĩ wa itũũra na thĩinĩ wa bũrũri. No maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, no nao ona mĩaka ĩno marĩ nayo makĩria mĩaka 60 matiarĩ na mwana. Nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ tondũ mũtumia wa Zekaria nĩwe Elizabeth arĩ thata, na koguo matiarĩ na mwana ona ũrĩkũ. Na nĩ ngwenda wone famĩlĩ ĩno magĩtungata Ngai kanitha-inĩ. Ngwenda kuona wona Zekaria agĩcavu andũ kanitha-inĩ. Nĩ ngwenda ũmuone agĩtungatĩra andũ, nĩ ngwenda ũmuone akĩhunjĩria andũ, nĩ ngwenda ũmuone akĩhoera andũ. No mũciĩ-inĩ wake kũrĩ na thĩna. There's a huge gap in his family. Na thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ? Matirĩ na mwana. Na koguo ĩkorwo marĩ gũkua hĩndĩ ĩyo, mangĩakuire na maica mao mathirire hau na gũtingĩkanagĩa na generation kũgerera Zechariah na Elizabeth. Na mũthenya wa mũthenya ta kanitha wa Gĩtuamba, ndũgagũtũririkania atĩ ithuothe we have been called, it is a call to prepare. Na kana title ya message yo mũthenya kũrio ho arĩrĩ, mwĩtwo wa kwĩharĩrĩria, a call to prepare. Atĩ Ngai nĩma nĩatwĩtĩte thĩinĩ wa nyũmba yake, Ngai nĩma nĩatwĩtĩte thĩinĩ wa mawĩra maitũ, Ngai nĩma nĩatwĩtĩte thĩinĩ wa family citũ. But all that he has called us, it is a call to prepare for eternity. Kana nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria nĩ tondũ wa mũthenya wake wa gũcoka, na nĩguo mũthenya wake wa kerĩ. Na thĩinĩ nĩ ngwenda tũthome maũndũ matatũ kuma gĩcigo gĩkĩ twathomwo, kana kuma mũtũrĩre-inĩ wa Zechariah na Elizabeth. I want us to learn 3 things as we prepare for the second coming of Christ. Na ndobe ingĩra tuone nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ ona kwĩna ithenya rĩrĩa rĩarĩ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, ona kwĩna disappointment iria ciarĩ kuo, ona kwĩna maũndũ marĩa mahanĩkaga, ona Zekaria ena mũkũrũ na matiarĩ na mwana, nĩ matungataga Ngai, kana Zechariah nĩ atungataga Ngai. Zechariah was busy serving God. Na mũthenya ũyũ nĩ tũrerwo atĩ mweri wa kanana atĩ na gwĩkinya atĩrĩ, atĩ Zekaria nĩ akorirwo akĩruta wĩra wa mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ya ituanĩra rĩake rĩakinya. Biblia ya Gĩthũngũ ĩkaiga atĩrĩ, and Zechariah was on duty as it was his custom serving God. Atĩ mũthenya ũmwe nĩ athire thĩinĩ wa hekarũ, ona kwĩna mathĩna marĩa arĩ namo na maũndũ maingĩ, we nĩ arĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai amwĩtĩire. Na mũthenya ũyũ tũrerwo atĩ nĩ athire na nĩguo aruta igongona nĩ tondũ wake mwene na nĩ tondũ wa andũ. Na hĩndĩ ĩrĩa arutaga igongona rĩu, nĩguo mũraika wa Ngai okire akĩmumĩrĩra. Ndĩrenda wone atĩa that this man was serving God
ona kwina thina thiini wa mucii wake, that this man ni arutaga wira uyu na the faithfulness of his heart, ni atungataga Ngai ona mukuru, ni atungataga Ngai ona kwina thina uriku, ona thina uria wari gwake wiku, we ni arumitie gutungatira Ngai. Athina uria wari gwake mucii wa kwaga mwana ndwagiritie Zakaria atungatira Ngai. Mathina maria ari namo matiamugiritie agokage hekalu uto uria amenyerete athie gatungate Ngai. Na ndiwe muthenya wa muthenya andu igana tukoragwo na excuses thini wa utungata wa Ngai, ati ni mandigũthie kanitha, ati ni mandigwĩka ũndũ ũyũ nĩ tondũ haha hena ũndũ ũrangia, nĩ tondũ ndĩna stress, nĩ tondũ ndirĩ na thayũ, ati ni mandigũthie kũgoca Mwathani, ati ni mandigũthie guthomithia Sunday school, ati ni mandigũthie kũrũgamĩrĩra gĩkundi kĩrĩa Ngai anjĩtĩire nĩguo ndungata nĩ tondũ kwĩna thĩna ũyũ, ati ndigũthie wĩra nĩ tondũ there's a mission in my family. Na kanitha ngamũririkania ati regardless of the issues in our lives, kana regardless ya maundu maria twinamo, regardless ya mathina maria twinamo, ni wega gukorwo ugitungata Ngai hindi ciothe turia muthanira ugoco. Maandiko thiini wa Kolosai 3:18 maandiko makaiga that whatever you do you work at it with all your heart. Undu wothe urikaga urutage na ngoro yaku yothe, ti ati tondu uratungata andu, no ukimenyaga ati uratungata Ngai na Ngai ni arakuona mucii wa matu. Na koguo hindi ĩrĩa ũkũruta mawĩra maku, hindi ĩrĩa ũkũruta mawĩra mene, hindi ĩrĩa ũgũtungatĩra Ngai, hindi ũgũtungatĩra andũ, that is service to God. Na wagĩrĩirwo nĩ wĩke ũndũ ũcio, ti atĩ nĩ tondũ hena mũndũ ũrakũmonita, ti atĩ nĩ tondũ he mũndũ ũkwĩroreire, no ũreka ũguo nĩ tondũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Koguo hindi ĩrĩa waheo wĩra kwene, ti kũrutaga ũkĩroraga mathaa, ti kũrutaga ũkĩhinya ũguo igũrũ, hapana. Nĩ ũkamenya atĩ wĩra ũyũ ndaheo, ũtungata ũhetwo, ti mũndũ ndĩratungata, no ndĩratungata Ngai. Mwathani arogocwo. No tungata kũrĩ Ngai nĩkĩ? What is service to God? To hindi ĩrĩa ũrĩũka kanitha ũthomithie Sunday school, to hindi ĩrĩa ũrĩũka ũthiĩ gĩkundi-inĩ kĩa wamama na ũmatongorie ina way of the other, to hindi ĩrĩa ũrĩũka ũnyitithanie mĩtambo, to hindi ĩrĩa tũrĩkuona haha atĩ nĩ woka gũtungata, to hindi ĩyo. No maũndũ marĩa mothe twĩkaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno itũ, that is service to God. Hindi ĩrĩa ũratwarithia ngari, hindi ĩrĩa ũratwarithia nduthi, hindi ĩrĩa ũrarĩma, hindi ĩrĩa ũrakama, hindi ĩrĩa ũreka maũndũ marĩa maku, hindi ĩrĩa othe ũrahũra biacara, that is service to God. No ũndũ ũcio ũgakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo he mũndũ woka wĩra-inĩ waku na atiga mbeca kana wamũnengera kĩrĩa ũkũmũneaga ariganĩrwo nĩ cenjirĩ, mbeca icio ndwagĩrĩirwo nĩ kũrĩa, no nĩwagĩrĩirwo nĩ ũmũigĩre nginya oka. No mũne kuga atĩrĩrĩ, we should be truthful as possible, atĩ tũgakoragwo twĩna ũma na ũira ũcio wa ũma thĩinĩ wa ngoro citũ. Tha wagĩtua Zekaria ndenda kuona mũthuri ona agĩtungatĩra Ngai, kwĩna thĩna gwake na mathĩna marĩa enamo matiratũma atige gũtungatĩra Ngai. Hihi nĩ angĩakiririe atĩrĩrĩ, mĩaka ĩyo yothe ndungatĩte Ngai na ndarĩ ahe mwana, ndarĩ ndathima na mwana, reke ndiganĩrie wĩra ũyũ wake, reke ndige gũtungatĩra andũ, reke ndige gũtungatĩra Ngai nĩ tondũ wa thĩna ũrĩa ndĩnaguo. Kana nĩ angĩakiririe atĩrĩrĩ, niĩ ngatungata Ngai hĩndĩ ĩrĩa akahe kĩrĩa ndĩrenda. Athĩinĩ wa mũtũrĩre rĩmwe nĩ twagaga kwamũkĩra kĩrĩa tũrenda, na ũndũ ũcio tu wa kuonania atĩ nĩ ũgũtiga gũtungatĩra Ngai. Tokorwo he ũndũ ũtũrĩte ũhoyaga na ndũrĩ wahinga, na no ũhoyaga, ũndũ ũcio ndwagĩrĩirwo nĩ gũtũma wage gũtungatĩra Ngai, no wagĩrĩirwo nĩ ũgakũũmĩrĩria atĩ ũthiĩ na mbere na gũtungatĩra Ngai ona kwĩna ũndũ ũrĩkũ, ona kwĩna mathĩna marĩkũ thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tiramakania atĩ mũthuri waku ti mũhonoku, gũtiramakania atĩ ndwendetwo thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, gũtiramakania atĩ thĩinĩ wa itũũra woyagĩrĩrwo wĩ mũndũ ũhana atĩa, gũtiramakania those external things, tiramakania, they should not be a hindrance to you to serving God. No wagĩrĩirwo nĩ ũgatungata Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũreka. Na ũguo ũkwĩra atĩ na mũthuri waku hwaĩ-inĩ mũrĩu, ũkamenya nĩ atĩ mũthuri ũigĩtwo moko-inĩ wa Ngai makwa nĩguo ndĩmũtungate, na ũka make sure nĩ wamũtungata ũrĩa kwagĩrĩire. Angĩkorwo nĩ ciana ciaku nĩ ũrenda ithiĩ cukuru, ũgeka ũndũ ũcio na ngoro yaku wĩrutĩire, na ũkageria gwĩ sacrifice in all things. Ti atĩ tondũ ũratungata ciana, no ũkamenyaga atĩ ũratungata Ngai ũrĩa wagwĩtire, ũtungata kũrĩ Ngai. Angĩkorwo nĩ wĩra waheo handũ, go and do it with all your heart, ũkĩmenyaga atĩ ndũratungata mũndũ, no ũratungatĩra mũndũ.
Akoguo hihi were nĩ thĩna ũrĩkũ ũgiragia ũtũmaga ũmũce thĩinĩ wa ũtungata waku na Ngai? Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ thĩinĩ wa mũciĩ waku ona nĩma ũndũ ũyũ nĩ ũgiragia ndungatĩre Ngai? Nĩma ũndũ ũyũ ingĩwĩka maximum rĩ, ingĩongerera ka effort kana kahinya kanini, ũndũ ũcio no ngorwo ngĩkenia Ngai mũno? Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio? Niĩ ndiũĩ. Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, tungatĩra Ngai gwĩ kwega kana gũtarĩ kwega, tondũ ona Zekaraya atungataga Ngai. Nawe tungataga Ngai nĩ kwarĩ na thĩna thĩinĩ wa mũciĩ wake, na nĩ kwarĩ na kĩnyũrũri mũno. Ndĩamenya andũ na kũu nĩ maragia, tokorwo matiaragia nĩ tondũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai hĩndĩ ĩrĩa in his presence. No ndĩamenya na kũu nĩ maragia, ta karore ũguo magĩtungatire Ngai, ta karore makagaywo nũ ũguo magĩtungatire Ngai. People will always speak. No Zekaraya ndatindanagĩra kana ndeciragia ũrĩa andũ maraiga. It is a call to prepare, and as we prepare we need to be serving God. Kĩndũ kĩmwe kĩngenagia mũno thĩinĩ wa ũrĩa Ngai arutaga wĩra, atĩ Ngai nĩ athũire igũta. Actually maandĩko maigĩte atĩ okorwo wĩ kĩgũta ndũgeke atĩa. Therefore your children should work. Kana Ngai ndahũthagĩra igũta. Ũngĩrora mũno ta mũndũ ũgwĩtwo Petero, nĩguo ketwo nĩ Jesũ atuĩke mũtegi wa andũ, arĩ kũ? Nĩ thamaki atega. Biblia yugaga atĩrĩrĩ, mategete ũtukũ mũgima, kuma thaa ĩmwe nginya thaa ĩmwe cia rũcinĩ, ũtukũ mũgima. Ũcio mũndũ ithe ndarĩ mũnogu? The whole night. No matianyitĩte ona kĩ. No angĩkorwo ũcio nĩ Petero na mekaga ũguo rĩ, who are you kuga atĩ you just be idle? Arĩkorwo no ũkorwo ũkĩruta wĩra, nĩ tondũ Ngai ahũthagĩra andũ arĩa mena kĩo na andũ arĩa mararuta wĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa Petero merirwo nĩ Jesũ, throw your net again, matiakararirie Ngai, no gũcikia macikira. Biblia ĩkaiga atĩ manyitire thamaki nyingĩ nginya magĩta arata moke na nĩguo matuĩka kũmũteithia. Rĩrĩa mũndũ ta Elisha nĩguo oke gwĩtwo nĩ Ngai atuĩke prophet, mũnabii, nĩguo oke gwĩtwo nĩ Ngai, atigire ndigiri ciake na mĩgũnda na mĩraũ yake. He was a successful farmer, kana arĩ mũndũ warĩmaga, arĩ na kĩo mũno thĩinĩ wa wĩra-inĩ wake. He was not just seated by, no nĩ wĩra arutaga. Rĩrĩa mũndũ ta Musa ona agĩũka gwĩtwo nĩ Ngai nĩguo athiĩ agatongoria akaruta ciana cia Israel bũrũri-inĩ wa Egypt. This guy is busy herding the flock of his father-in-law Jethro. Mũndũ ũrĩa jangwani akĩrĩithia ng'ondu ti ciake, ng'ondu cia mamawe, na hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai aramume because he was busy. Rĩrĩa mũndũ ta Daudi ona agĩũka gũitĩrĩrio maguta ndarĩ mũciĩ, arĩ kũ? Who are you? You say that you want to work. There's always a painful story before any success. And then kuna any success, there's a painful story behind. Na koguo andũ a Ngai, let us work, let us serve God. Tuinaga rwĩmbo tukaiga atĩ tondũ ngakorwo wĩra-inĩ, tondũ ngakorwo wĩra-inĩ wake, tondũ ngakorwo. There was no kid in the family of Zechariah. There was no hope of a kid. Tondũ nginya mĩaka nĩ yakĩrĩte, maandĩko makaiga arĩ mũtumia wake arĩ thata. There was no hope. There was disappointment. Nĩ kwarĩ na kĩnyũrũri, nĩ kwarĩ na maũndũ maingĩ maragio nĩ tondũ wa family ĩyo ya Zechariah na Elizabeth, but that one did not hinder them from serving God. Ona hĩndĩ ĩrĩa twaga kĩĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre, ona hĩndĩ ĩrĩa twageria project, twageria maũndũ they don't end up, that one should not. Ndĩagĩrĩirwo nĩ kweheria focus itũ kuma gũtungatĩra Ngai. No hĩndĩ ciothe maũndũ-inĩ marĩa mothe tũrĩkaga, we should always know that we are serving God and we are not serving men. In your business, in your career, in everything that you do, you should be sure and to know that you are serving God and not man. Koguo ũndũ wothe ũrĩkaga kumagia rĩu, arĩkorwo wĩra Ngai agũteithie, akorwo nĩ gũthoma, okorwo nĩ wĩra, okorwo nĩ kũrĩma, do it with all your heart as working for the Lord and not for men, because Zechariah is a perfect example. Na Maria kũrũme na makĩria mĩaka 60, ona matarĩ na mwana, these guys were consistent in serving God. Nĩma nĩ athiaga kanitha akahoera andũ makagĩa ciana, akamũkĩra iheo, ciana icio igakũra akareherwo goka akama dedicate, but him there was a gap
and a huge gap in his family, but he faithfully continued serving God. So as we prepare for what God for us, na riko kanitha wa Gĩtuamba twĩhofa gũtungatĩra Ngai thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe tũrĩkaga. Na ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, as we wait for the Lord, no ũndũ tũngĩthoma kumagia kũrĩ mũthuri ũgwĩtwo Zechariah is that he was a prayerful man. He was a prayerful man. Ona agĩtungataga Ngai, ona akĩrutaga mawĩra marĩa arutaga thĩinĩ wa hekarũ na gwake mũciĩ. He was a prayerful man. And the place of prayer thĩinĩ wa gweterera Ngai nĩ atĩa? Prayer is the key. Mahoya nĩ kila kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. I understand prayer is the everything of life. Niĩ njũĩ atĩ mahoya it's the everything in my life. Minus prayer then I will sink. Angĩkorwo hatirĩ mahoya then niĩ ndĩ mũndũ hatarĩ. It is my daily bread. No ta ũrĩa ũtangĩnina mũthenya ũmwe kana thikũ igĩrĩ kana ithatũ, wiki ĩmwe, wiki igĩrĩ, mweri, mwaka ũtarĩ warĩa. Prayer should be food to you. Kana mahoya magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ irio kũrĩ we. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe nĩ kĩahoyagĩra Ngai nja o thaa ya gũcina ũbumba. This is Zechariah offering sacrifice for the people before God. Na rĩrĩa gwathiaga nĩ atĩ andũ othe maikaraga nja, mũthĩnjĩri Ngai no waingĩraga thĩinĩ wa Holy of Holies, kana no waingĩraga thĩinĩ wa harĩa haamũre mũno, na agathiĩ akaruta igongona rĩake, akamba agetheria, agacoka akarutĩra andũ igongona. Maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, nake hĩndĩ ĩrĩa Zechariah arutaga igongona-rĩ, andũ marĩ nja makĩhoya. Andũ maikarĩte nja, ti mamwetereirie ũguo, no maikarĩte nja makĩhoya. Na maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, ona Zechariah mũkũrũ atĩa-rĩ, nĩ matũrĩte mahoyaga mena Elizabeth, Ngai amaririkane na mwana. So these guys, they were prayerful people. Kana marĩ andũ mahoyaga. Na koguo twĩta kanitha, we cannot underestimate the power of prayer. Ndũngĩnyihanyihia hinya wa mahoya. And that is why as a church we have a Friday. Tukoragwo na Friday atarĩguo mũthenya witũ wa mahoya, corporate prayers that we gather thĩinĩ wa mũciĩ wa mũcika ũmwe witũ, tũgacemania na nĩguo tũtuĩke a kũhoya, tũgacemania nĩguo tũtuĩke a kũgoca na kuombereria Ngai, because prayer is part and parcel of a Christian life. Mahoya nĩ maguta marĩa matwarithagia ngari ĩno itũ. Mahoya nĩ harĩa Ngai okaga agakũhe hinya. Mahoya nĩ harĩa Ngai okaga agũcokeria mahoya maku. Na nĩkĩo gĩatũmire Jesũ Kristo atanarĩkia wĩra wake gũkũ thĩ arute arutwo ake kũhoya, because he knew that this is what they need. Andũ a gĩkĩ nĩkĩo marabatara. Nĩ marĩbataraga kwaranagĩria na Ngai na baba wao na njĩra ĩrĩa ũngĩaranĩria na baba na njĩra ĩrĩa mangĩaranĩirie na baba wao, it is only through prayers. Na akĩmaruta ihoya rĩrĩa tũinaga na nĩrĩo ihoya rĩa mothe. What is the place of prayer in your life? Hihi tokorwo rĩa mũico rĩrĩa wĩrĩga kũhoya nĩ hĩndĩ ĩrĩa twaigire wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũthenya wa kiumia kanitha yathira. Hihi mũthenya ũrĩa tokorwo mũthenya ũrĩa wĩrĩga kũhoya nĩ hĩndĩ ĩrĩa twoimaga ngwatanĩro on Friday. Tokorwo mahoya macio nĩmo ũkoretwo you have been clinging on those prayers. No ngamũririkania atĩ that as Christians, njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũrũa mbara, in a war, physical battle, spiritual battle, it is through prayers. And niĩ ndĩ mũndũ wendete mahoya mũno. Above any other thing, kĩndũ kĩrĩa kĩnjigaga mbere nĩ mahoya. Na ndĩrenda kwaria ũhoro wa maũndũ merĩ ũhoro wa mahoya, about the place of individual prayer and corporate prayers. He mahoya we wagĩrĩirwo nĩ ũhoya wĩ nyika, na he mahoya rĩrĩa mwagĩrĩirwo nĩ kũhoya mũrĩ andũ aingĩ. Hihi mwĩna family, mwĩna kanitha kana mwĩna andũ. There is individual prayer and there is the place of corporate prayers. Maandĩko makaiga atĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩrĩa twathoma atĩ Zechariah na Elizabeth ona magĩtungataga Ngai nĩ matũrĩte mahoete Ngai mũno. Marĩ nĩ matũrĩte mahoete Ngai mũno, amarathime na kana. Tũcoka twĩrwo atĩrĩrĩ, nake Zechariah hĩndĩ ĩrĩa arutaga igongona-rĩ, harĩ na andũ marĩ nja arĩa mahoyaga, ti thĩ maikarĩte, no nĩ kũhoya mahoya. I see Zechariah in the church praying for the needs of the people. I see Zechariah thĩinĩ wa events kana occasions iria cia matũra akĩheo ihinda na nĩguo ahoere andũ, because he was a prayerful man. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre wa Kristiano, this is the fuel that drives us. Nĩ mani ahoya mahoya maingĩ, no nĩ ihoya rĩrĩ rĩmwe specific.
ahoya mariko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo makaigana ke Johana, James and John, Johana na Petro, Peter and John mathiaga hekalu-inĩ, mathia rĩarĩ ithaa rĩa mahoya. It was a specific time for their prayer. Na ihinda rĩrĩ nĩguo mathiaga mahoya, na hĩndĩ ĩrĩa mathiaga nĩguo macemanirie na kĩonje kĩrĩa gĩikarĩte mũrango-inĩ ũrĩa wetagwo mũranga mũthaka, the beautiful gate. Na hĩndĩ ĩyo nĩ tondũ mathiaga mahoya nĩ marĩ na hinya ũcio, nĩ mamenyaga mahoya kĩrĩa maciaraga. That is the time they release a word na mũndũ ũcio akahona. Prayer is the key thing that drives you. Prayer is the thing that you fight for your battle. Prayer is the thing ũndũ ũrĩa gũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ in such a wicked world. Ndarikana mũndũ mwaheana akarũgano na akaiga atĩ kĩrĩa kĩamũkĩragia rũcinĩ ti aramu, kĩrĩa kĩamũkĩragia rũcinĩ ti nyoni, kĩrĩa kĩamũkĩragia rũcinĩ ti kwĩigua, no kĩrĩa kĩamũkĩragia nĩ atĩ nĩiguaga mamu wao akĩhoya thĩinĩ wa bedroom, na igua ihoya rĩa mamu wao agokĩra na akambĩrĩria mũthenya wake. How often do you pray for yourself? How often do you have time for prayer? How often do you close that house? Sit there when thĩinĩ wa nyũmba, no one else is there. No kahinga mũrango no kaiga nĩ ihinda ndĩrenda kwaria na Ngai, and you want to speak to him onokorwo nĩ ndagĩka igĩrĩ, ndagĩka ĩmwe, ndagĩka ithano. How often do you do that? Kana wetagĩrĩrwo hĩndĩ ĩrĩa tũrĩũka Sunday nĩguo tũhoe. Before you tackle any issue, ona kwĩna ũndũ ũrĩkũ, before tackle ũndũ ona ũrĩkũ wothe thĩinĩ wa mũtũrĩre, make sure you consult God. Kĩndũ kĩmwe gĩateithagia Daudi mũno thĩinĩ wa ũthamaki wake. By the way, Daudi ehirie mehia maingĩ gũkĩra mehia marĩa Saũlũ ehirie. No Saũlũ nĩ aregirwo nĩ Ngai, no Daudi agĩtĩkĩrwo nĩ Ngai. Na no amenya nĩkĩ? Because of his heart. Nĩ tondũ before angĩekire ũndũ wothe ambaga gũconsult Ngai, ambaga kũũria Ngai, na he hĩndĩ mwekire ũndũ atorĩtie Ngai, agĩthiĩ agĩtara andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri ũcio wothe, na arĩkia kũmatara, I don't know what was the motive ya kũmatara, nĩguo Ngai atũmaga mũnabii wake, na Daudi agoka akamenya atĩ Ngai ndĩma ndĩrekire ũndũ na ndirorĩtie Ngai, hihi nĩ ũrarĩ kũringana na wendi wa Ngai, na Ngai akĩmũhe maũndũ matatũ marĩa gũthura kumagia kũrĩ maũndũ macio nĩ tondũ wa kwĩhia, na rĩhia rĩrĩa nĩ atĩrĩrĩ ndaconsultete Ngai agĩthiĩ gũtara andũ, no igaga atĩrĩrĩ Mwathani reke ngwe moko-inĩ maku, na rĩkorwo twetĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai thĩinĩ wa mahoya. Marĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo 12 makaheana rũgano rwa mũndũ gwĩtwo Herode. Nake Herode akĩoya Jakubu ũrĩa mathiaga na Petro arĩ mũtũmwo wa Jesũ, akĩmuoya na akĩmũraga, na hĩndĩ ĩrĩa mũragire andũ magĩkena mũno. People were very excited nĩ tondũ wa kũragwo kwa mũtungatĩri kana wa kũragwo mũrutwo ũyũ wa Jesũ gwĩtwo Jakubu, na magĩkena mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa Herode onire atĩ andũ aya nĩ makena mũno, akiuga rĩu ngũmakeria biũ, nguoya ũrĩa mũnene wao na nĩwe Petro ndĩmũikie njera, njoke ndamũikie njera, njoke onake ndĩmũrage, na nĩguo andũ mathiĩ na mbere na gũkena. Noguo nĩguo ekire, tondũ andũ nĩ makena, akĩoya Petro akĩmũhingĩra thĩinĩ wa cero, agĩcoka agekĩra false quotes cia thigari. Na harĩa Petro athire akĩoheirwo guoko gũkũ mũthigari, na guoko kũu kũngĩ gũkĩigwo mũthigari, makĩohanĩrĩrio na bengo atĩ gũtirĩ handũ angĩthiĩ. Gwĩcoka kumagia na hau akĩoya thigari igĩrĩ ikundi inya, akiuga inyuĩ mũgũikara ngĩti-inĩ ĩno ya mbere, na nĩguo mũndũ ũrĩa angĩũra kũrĩa ndekũmũhetũka. Akĩoya gĩkundi kĩngĩ agĩkĩiga ngĩti-inĩ ĩngĩ, na ngĩti-inĩ ĩngĩ ikundi inya agĩciga, na nĩguo magitĩra Petro ndakoime njera, na nĩguo tuĩke wa kũmũraga athiĩ na mbere na gũkenia andũ. No maandĩko makaiga atĩrĩrĩ, nao kanitha ĩkĩiguo Petro nĩ anyitwo na nĩ atwarwo thĩinĩ wa njera, na hĩndĩ ĩrĩa maiguire ũguo, maandĩko makaiga atĩ magũmania thĩinĩ wa mũciĩ wa mũcirika ũmwe, na makĩambĩrĩria kũhoya arĩ ũtukũ, makĩambĩrĩria kũhoya tondũ wa mabataro mao, no makĩambĩrĩria kũhoya nĩ tondũ wa Petro, na rĩkorwo Mwathani waririkana Petro harĩa arĩ. Na makĩhoya ihinda inene, na hĩndĩ ĩrĩa mahoyaga nake Ngai agĩtũma mũraika wake akĩmwĩra thiĩ wĩingĩre njera-inĩ ĩrĩa Petro ohetwo, na waingĩra ũthiĩ ũmuohore na mume nake. And that is what happened. Ndiko makaiga nake mũraika wa Ngai agĩũka, magĩkora Petro harĩa. Petro nĩ mũnogu, he is exhausted, ndarĩ na hinya, nĩ arigwo rĩu gũgũthiĩ atĩa, he just there sleeping, arĩ toro. Na akĩmũgũtha akĩmwĩra Petro, amka ũkĩra.
Petero ndetĩkagia, akĩona ũtheri warĩ mũnene mũno. Mũraika ũrĩa akĩmuohora guoko gũkũ na akĩmuohora guoko gũkũ, akĩmwĩra rĩu buata. Na ũguo nĩguo Petero aimire njera. Nĩ agĩkorwo kanitha ndwahoyagĩra Peter. Nĩ agĩkorwo kanitha nĩwe harĩrĩirie mbere ũhoere Jakubu atanoragwo nĩ Herode. Hihi Jakubu nĩ angĩakuire. Na koguo twĩta kanitha, we have a place of prayer in our lives. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo twĩna handũ ha mahoya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Na nĩguo mahoya ma Friday matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo me optional. Gũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo kwĩna emergency. You know what you are supposed to do in the course of the week. Nĩ ũramenya mawĩra marĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩruta, such that on that Friday make sure na wathiĩ wacemania na andũ a Ngai na mwekĩra na hinya na mwatuĩka a kũhoya Ngai mwĩ hamwe. Mũthenya ũgocwo. I cannot underestimate the power of prayer. Mahoya nĩ marĩ kuonagia maũndũ marĩa me hitho-inĩ. Mahoya nĩ marĩ gũteithagia na wakũmenya maũndũ marĩa marekĩka hitho-inĩ. Wacemania namo kana wagera maũndũ-inĩ macio rĩ, Ngai agakũhe ũhotani. Mahoya nĩmo matũmaga maitho maitũ ma kĩroho mahingũke na Ngai agatũteithia tũkahota to make one decision from the other. Mahoya nĩmo irio citũ. We cannot underestimate the power of prayer, the power of corporate prayers and individual prayers. And therefore, as an individual, regardless of mathĩna marĩa mekuo, regardless of thĩna ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ kana thĩna ũrĩa wĩ naguo, regardless ona ũndũ ũrĩa ũneanĩte mbere ya Ngai, church, there is a place of prayer. Bible says that commit your plans to God and He will establish them. Neana mipango yako kũrĩ Ngai nake nĩ kũmĩ-establish. Na angĩkorwo ndũkũmĩneana, then wambĩrĩria wĩ nyika, you can give yourself the grace to proceed with what you are doing. Now when the consequences come, you can't blame mũndũ because you did consult God. Gũkĩgathĩ karaya mahoete ihinda inene mũno matiarĩ na mwana na matũraga mahoyaga Ngai amahe mwana. Na kanitha hĩndĩ ĩno Zekaraya aragoca Ngai kana araruta igongona, the church was praying. As we approach our general elections next year, in such a time that there are so many issues of kidnaps, in such a time at the just things are happening. The other day we had Kagogo doing all what she did. We had this man who testified and he get 13 children. This week a friend of mine texted me that one of their friends Akure kidnapped. And Akure kidnapped Mareta 85,000. And after 2 days the lady was killed. You wonder, in such a time, the only thing that can come through for us, it is prayers as a church. The only thing that can help us, then because of our next elections, and we're proceeding next year. I wish to dominate the Anasi to Maho. How I wish to dominate that it will I'm looking at this church 10 years from now and you see there will be other people magakorwo marĩ andũ angĩ angĩkorwo nĩ magakorwo mena zeal ĩrĩa menayo mũthenya wa ũmũthĩ na angĩkorwo nĩ magakorwo mena ũndũ ũcio wa kwenda Ngai na kwenda mahoya even in the future. Na ũndũ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, as we prepare tondũ wa ũthamaki wa Ngai tũgĩtungata Ngai thĩinĩ wa mũgũnda, after we have known that twagĩrĩirwo nĩ gũtungatĩra Ngai with all we do, like there is a place of prayer and it's there everything in our lives. That thing ni kwaga nganja thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. We should lack in a form, in a kind of doubt. Ndiĩ nĩ maita maigana wanakararia Ngai. I don't know. Actually hĩndĩ ya Ngai agũtũhe kiugo gĩake na akaiga ũũ nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ gũikara. He does not call us to negotiate with him. Ndatwĩtaga mũcemanio nĩguo tũcokanĩrie tũranie atĩrĩrĩ, Mwathani njĩra ĩno ũratwĩra tũgerere nĩ njega. He doesn't do that. He is the everything. Na koguo njĩra ĩrĩa atwarĩrĩria nĩyo twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nayo. Ndiĩ nĩ maita maigana wanakararia. Ndiĩ nĩ maita maigana wanagĩa nganja na Ngai. Ndiĩ nĩ maita maigana wanagĩa nganja na kiugo kĩa I don't know. Maandĩko thĩinĩ wa mũhari wa 22 hau twathoma 21 gĩkaiga atĩ nakĩo kĩrĩndĩ nĩ gĩetereire Zakaria gĩkĩgaga nĩ ũrĩa aikarire mũno hekarũ-inĩ thĩinĩ. Remember, this is the time nĩ araruta igongona haha thĩinĩ wa Holy of Holies na mũraika nĩoka na mũrathĩra about the child who was to be born. Na kana kau gaciaragwo nĩko John the Baptist ũrĩa wabatithirie Jesũ. Maandĩko makĩiga nake oima nja ndaigana kũhota kũmarĩria na kanua, magĩkĩmenya atĩ nĩonete kĩoneki hekarũ thĩinĩ, nake nĩ amahehanagĩrĩra na moko
agaikara o ũguo atekũhota kwaria na kanua. Agĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, that thutha wa Zekaria gũikara ihinda rĩu rĩothe mahoyaga Ngai na metereire kĩrathimo kĩa mwana, mũthenya ũyũ Ngai nĩamũcerera kũgerera mũnabii na ũkamwĩra atĩrĩrĩ, nĩma Zekaria mahoya maku nĩmaigĩtwo, mahoya marĩa ũkoretwo ũkĩhoya rĩ, Ngai nĩamaiguĩte, na nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, mũtumia waku na nĩwe Elizabeth nĩekũgĩa mwana, na akĩmwĩra atĩ mwana ũyũ rĩ agetagwo Johana, na mwana ũyũ rĩ agĩrĩirwo nĩ kũrĩa gĩkĩ na ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa gĩkĩ, na agĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩra wa mwana ũcio ũgaciarwo rĩ, wĩra wake ũgakorwo arĩ ũyũ. No hĩndĩ ona thutha wake kũhoya ihinda rĩu rĩothe, matũrĩte metereire mwana ihinda rĩu rĩothe, he still doubted the angel of God. Kana nĩagĩire na gũkararia Ngai, nĩagĩire na kũgĩa nganja na Ngai, akĩmũria atĩrĩrĩ, Mwathani, ũndũ ũyũ ingĩtĩkia na kĩ? How can I believe? Kana atĩrĩrĩ, he was looking for a sign, atĩ ũndũ ũyũ rĩ, nĩmona ndĩ mũtungatĩri na ndungataga andũ, kana ndamenya Ngai nĩ ũrathimaga, haha no anjĩra mũtumia wakwa nĩ akũgĩa mwana. Na ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia wakwa nĩ thata, na ũndũ wake nĩ atĩrĩrĩ, he is just past childbearing age, kana nĩ akĩrĩte mĩaka ya kũgĩa mwana. Ũndũ ũyũ rĩ, wĩna ma nĩ ũkũhanĩka, are you sure of what you are saying? How can I believe it? Ingĩtĩkia ũndũ ũyũ atĩa? Na akĩgĩa na ũhoro wa gũkararia mũraika wa Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa agĩire na ũhoro wa gũkararia, mũraika akĩmwĩra, nawe ũkaria mwana ũcio aciarwo, because nĩ akarari, akĩmwĩra we ũgũtuĩka bubu nginya hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio agaciarwo. And that is what happened. Atĩ Zekaria kumagia hĩndĩ ĩyo aririe Johana arĩkia gũciarwo. Ndirikana about Peter, mũthenya ũmuonaga Jesu akĩgerera igũrũ rĩa maĩ, na akamwĩra Mwathani aikorwo nĩ we reke njũke na niĩ ngere igũrũ rĩa maĩ tawe. And that's what he does. Akambĩrĩria kũgera igũrũ rĩa maĩ, na ndarathiĩ na thĩ, no akaingĩria nganja thĩinĩ wa ngoro yake, akagĩa na gũkararia, na hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩirie gũkararia akĩambĩrĩria gũthiĩ na thĩ, he started sinking. Thĩinĩ wa mũtũrĩre hĩndĩ ĩrĩa twakararia kiugo kĩa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa twakararia uge wa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa twakararia maathani make, ndigũkwĩra atĩrĩrĩ, wambagĩrĩria gũthiĩ na thĩ, you start sinking, na maũndũ mathiaga wega, they might start going. When the good news of him having a child are released, he doesn't believe. After making such a prayer, thutha wake gũkorwo ahoete ihinda rĩrĩ rĩothe rĩ, ona Ngai amwĩra nĩ ekũmũrathima rĩ, Zekaria ndetĩkagia na ambagia kũmũhe itũmi ingĩ cia mĩthemba mĩingĩ. Na mũthenya wa mũthĩ, I know people who are asking themselves, ndĩramenya thĩinĩ wa kanitha no probably kwĩna andũ mareyũria ciũria, makeyũria atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, am I sure na hoete ũyũ wothe ũndũ ũyũ nĩ ũkũhanĩka, ũndũ ũyũ nĩ ũkũhinga? How can I believe, oh God? How can I believe that my family will be okay? How can I believe that my husband will be okay? How can I believe that my kids they are safe wherever they are? Ingĩtĩkia atĩa Mwathani atĩ ciana ciakwa na tũtarĩ nacio haha they are safe wherever they are? Ingĩtĩkia atĩa Mwathani atĩ ciana icio ndathimĩte na igakorwo na mĩtũrĩre mĩega? Ingĩtĩkia atĩa atĩ nĩ magagũtungata? How can I believe? How can I believe atĩ thukuru ĩrĩa ciana ciakwa irathiĩ, thukuru ĩyo nĩ ĩkũmateithia? How can I believe as youth that I will get a good spouse? How can I believe that I get a good husband? How can I believe that I will get a good wife? How can I believe? Na mũthenya wa mũthĩ Ngai atwĩra atĩrĩrĩ, we cast our burdens to him, na tweherie nganja thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ, nĩ tondũ we nĩwe ndereba thĩinĩ wa mĩtũrĩre ĩno itũ, na tũtige kũgĩa na nganja. How can I believe that I will finish well in this life? How can I believe atĩ nĩ ngarĩkia wega? How can I believe atĩ nĩ ngaingĩra the promised land? How can I believe atĩ ndigakinya ta Musa ũrĩa erirwo atĩ this is the promised land, bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ ũrĩa no ndũkũingĩra? How can I believe atĩ nĩ tũkarĩanĩra nawe muothe? How can I believe that I will be one of those who inherit the kingdom of God? How can I believe atĩ Mwathani thĩna ũyũ ndĩ naguo nĩ ũgũthira? How can I believe atĩ investment ĩno ndĩrambĩrĩria Mwathani nĩ kũgacĩra na nĩ kũndehera faida? How can I believe, oh God, that my family is safe? How can I believe? Ingĩtĩkia atĩa that when I release my children to the world they are safe? How can I believe?
And God today, this morning, He is telling us that we have no option to doubt. Because every time it is a time we hit the highway of sinking. Let us cling to His promises. They are and amen. He will do it, and we don't have to doubt. Ours is just kuoya responsibility ya kumareithie na kumatungata kuigana uria Ngai ekwenda. How can I believe? Mundu gwetwo Daudi kirikia thiini wa Proverbs. Thimu. As we wind up, this is my last text. Atumwa ithatu mandiko akaiga atiriri. Proverbs chapter 3 mwari wa 5. Weyokage Jehova na ngoro yaku, utigage gwitirania na mbugwire yaku mwene. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. Oge waku tigana naguo, umenyo waku tigana naguo, but trust on God. Trust alone on God, because what He has promised, He will do it. Back in primary school, I want to finish school well. Class 8 as a strong man, a born again Christian who you pass. I went to high school. Lord, I want to finish well. Na ngai akideithia ngerekia ngithi university mwathani ndenda kurikia wega and I did it. Right now I'm here na ndahoya ngai mwathani na riko ni ngurikia wega thiini wa muturire uyu. I want to transit well to marriage. I want to transit well to other things. I want to transit well such that you na hindi ri ugakua you will just transit well. I call we mundu ura trust kana urehoka ngai uyu ati haria hothe urikaga that you will finish well. Thank you gani tondu wa kiugo giaku ngai. And then God that you have called us, O King of all glory, to prepare. Na mwathani tukiharagiriria tukwenda kuhoya ati ututeithie gugutungata Ngai regardless ya maundu maria mekuo, regardless of the storms of life. Lord, we pray ati ni gututeithie gugutungata ona kwina disappointments, ona kwina marima mariko, that God will serve you faithfully to uria Zechariah ekaga thiini wa mawira maitu, thiini wa micii itu, thiini wa kanitha, thiini wa maundu maria mothe turikaga. Lord, we pray that you help us to serve you well. Amwathani kiria macio mothe nari korwo Ngai twatuika andu a kuhoya, that God in our closet ni tugukorwo tukihoya mwathani thiini wa family we will be praying, even the corporate prayers thiini wa mahoya maitu, thiini wa service. Lord, we pray ati mwathani tugukorwo turi andu mari hoya, ona tukihoyaga Ngai ni uri twaragiriria kuringana kugera mahoya makiria macio mothe eheria nganja yothe ngikorwo thiini wa miturire itu Ngai haria mwathani tugikorwo tutubite ariko Ngai mwathani wa tuteithia niguo tweherie nganja tugwitikia tutigana na mathina turaturikania that we ought to trust in you God and lean not on our own understanding. Ni hoya ritu twita kanitha ti mwathani tugukwihoka na tweherie ugi witu wothe na tweherie umenyo witu wothe no tukwihoke Ngai o tukwihoke nginya tene. Uka mwathani utonye thiini ndukarugame muromo-ini riu ni ndaigua mugambo waku mwathani Jesu utonye ni riua ni ithu na kuri nduma nari koria kwari ihoya riaku rwimbo ru ti-itherũ ihinda ndanĩrĩkinyu nĩngwenda mũno ũtonye ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio ihurunjĩtwo Ngai kũgwata nĩ tondũ ũcio ndakũhoya ũke gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no ndikwenda ũrũgame nja mathĩna macio mamanyonagia
ati ni bata weriũa nĩ ithũũ na kũrĩ nduma ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ ngũconoka tondũ kũrĩ indo ciakwa ciothe nĩ njũru ningĩ onacio irurutĩtwo ndaingĩkũhota kũgemia cianĩnemetwo nĩ gwĩthondekera niĩ no rĩu ndikwenda kũrũgame nja mathĩna macio nĩ manyonagia atĩ nĩmbataragio niĩ tondũ ũcio ndakũhoya ũkene gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe watonya nĩ ũgũthondekera wagĩria mũciĩ wa ngoro yakwa mũciĩ wa ngoro yakwa. Okay, thank you so much. Nashukuru Mungu. Na mundu mwithi